nyambe njarie horo wa mugurukida nyani ndoni umuthi ndiramuwi mutumia wako le twati agisika mundu mwaka mingi wewe na thina wa mathire uthie wethe 10% ya mathire macio anyukore ari hitu kasia wana metikagia nonsense ici uthie mathire maku mothe no tiga itheru niboga ro ni ututagiro taithi boga kutu taithi harafu gari hanao umbo gari hanao nagumete ya makihenia ndu wana ora dikwa ngoma nguye na niko yado uikara hau boga dikiruti taithi we mutikana rute ako muthia kanitha taici ono muguruki diutare mathire maku mothe tara ciothe ciakinya kirigana ria 52 iwethe 15 wire muthoni akuhe na magana meri nguye na une ngari irenda kana kia kando na riu I am partnering with you na mara maria kurumarageire kanitha mahenerio ku kasia mumena biogyo no ahujia gutire magongona mamomora gona gutire magongona mabati kumomorwo Kristo nikio kire nigetheherie ujingo uyu wothe no rimu uyu na maheni maya tanjira mundu nginya wa PCEA no na itamba cia soanga cia nako cia uma ningiro dio mini my foot todarario ta nyina kasia takataka maraya wa uongo andu matia kuhenio life gutire thire warutagirwo gicunje gia 10 gicunje kia rutagirwo arawi ti andu a thiko ici na wira wa arawi ni wathirire kirekaniro-ini ni muthiru Kristo niguo ahingire ekowe mo Kristiano ndwetereire gukorwo wina murawi ungi. Those in Christ are not tithing. We are not supposed to tithe after death. Tondu mutharabu-ini wira wake niguo wathirire wira wa ũrawi wa thĩnjĩri Ngai. Mundu wothe mureta mo Kristo one mo devil worshiper. Actually miaka ngiri igĩrĩ andũ makoretwo makĩhunjĩrio opposite. Na nĩkĩo igwĩta mũromo wa igũrũ nĩ mũceke atĩ Babytop Ngai no ta ngamĩrĩa gĩtonyera mũromo wa cindano. To nĩ anini mũno makamenya gĩkuũ gĩa Kristo kĩaminaga atĩa. Wĩra wa mũtharaba warĩ wake. You call yourself a Christian but you don't know the meaning of Christianity itself. Wira mutharaba wari wake andu ni mabi gwikagithio riu research ya what was the meaning of crucifixion as a whole nigetha nginya andu mahenagio na maundu ma thĩnjĩri Ngai na mbeca cia thĩnjĩri Ngai na thĩnjĩri Ngai maraya magero magomago gitikongone na makamwitira makaruma ngindo makimanyira koguo mutumia ceraria ta ngui hau na ni wana mutheri araria maundu mothe araria ti biblical aria angĩ othe maraya maikarĩte thĩ kũigua othe no kwenga makiuga nĩguo nigetha kũiywo magayane andu memira o ni ngari arenda kugura riu ungiona uguo nigu marenderia andu nginya guoya te thiwo yona ko ni sairo ko kana thira wina guoya na saira ko ndaramaka as long as we na back thire ndaiguira ngi makiro mundu rihire so ndarihite back taxes iya nita cia thirikari na tene bibiliko bible iriku kana Kenya ni kwandikirwo bible ingi ni andu no maikare meji corona ici na marehe ingi akoro kwina mandiko mangi maimite kwina watho ngimwe rumite iguru ni Kenya ni kuri nginya na fima hena na marara matuire na magaithirie Ibrahimu ne makomire githuri-ini Ibrahimu ngani makomire magoro-ini ma Musa ngani maima na Farao angi ni mathiaga kuona nginya Inoko na mario Kenya gutire munabii gutari ona ngani mathiaga ukamangau no the thing otari uguruki mutheri bullshit jua mundu akihenania Ngai gwenda kumwo ni ngoma nginya ona hindi uiguaga ni kwari arawi gutiari indo cia thiri cia kugirwo matahe andu kana magira kwa mundu kia hinya Ngai na wetagirio korwo ni arenda Ngai ndari akinya gukorwo gibocia andu na kuhenia andu nikio maramura nginya njangiri ta ici njangiri maraya matheri matatuite maciara magatuo mapasta mamuitagiriria nginya ndori mutwe kasia takataka